Na nĩ mwena wa cukuru wa secondary wa anake wa Butonge nĩ gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Sirisia, na kũrĩa cukuru ũyũ ũgĩtigĩtwo ũgĩtara hathara nene ya makiri ma mbeca, na nĩ kũrũmĩrĩra mbura nene na ĩrĩa ĩragĩkorirwo ĩgĩthandana mwena ũyũ mũthenya wa ira. Gũkĩrĩ ũguo, arutwo makĩria ma 300 magĩtigĩtwo matakĩrĩ na wĩki thutha wa nyũmba ciao cia toro gũgĩkorwo kana gũgĩkorwo cikĩanangĩka na njĩra nene, hamwe na irathi 7 na iria magĩkoragwo magĩthomera. Nĩ riboti tũkĩharĩrĩirio nĩ mwandĩki TU-inĩ wa Wambui. Mbura nene na rũhuho gũtiga hathara nene cukuru-inĩ ũyũ wa Butonge thutha wa gũthũkangia irathi, nyũmba cia arimũ ona nyũmba cia arutwo cia gũkoma, na kũmatiga na ihoru na kĩmako makĩrigwo ũrĩa megwĩka. Timothy Muyeho, Deputy Principal AC Butonge. I'm also a teacher here. Now, yesterday at around 2:30, there was some rain that was accompanied by strong winds. And then all of a sudden, the rooftops of most of the classes were in the air, followed by loud bangs of trees that were larry. It took about 30 minutes, and then everything else came to a stop. But then as a school, I think we were heavily affected and devastated. Kũringana na mwarimu munene wa thukuru ũyũ wa Butonge, augĩte atĩ mbura ĩno ĩrokire rĩmwe mateharĩrĩirie na gũtiga arimũ matarĩ na gĩikaro thutha wa indo ciao gũkuo nĩ rũhuho, gũkũ arutwo gũtigwo na ihoru nĩ ũndũ wa mũtino ũcio. Jina langu ni Moses Kachisa Moi, mwalimu mkuu wa shule ya upili ya AC Butonge ambayo jana iliathirika na mkasa wa mvua ya El Nino mwendo wa saa 8:30, na haikuchukua muda maana palitokea upepo mkali ambao ulipeperusha paa za madarasa, bweni moja na nyumba ambazo walimu wanaishi. Rĩu mathomo ma cukuru ũyũ nĩ marũgamĩte gũkũ thukuru ũgĩetha kĩhonia gĩa gũcokereria mathomo. Wanafunzi wameathirika sana, maji yalilowesha vitabu vyao, hasa wale wa kidato cha 4 na kidato cha 3, na ni hasara kubwa. Ghala ambalo tunaweka chakula na vitabu, vile exercise books, sukari, mchele, hivi vyote vililoa maji, na tunatarajia kwamba kuendesha shule itahitaji msaada ili tuweze kuendelea kutoka mahali tupo. Lakini jana tumekuwa na mkutano katika mtandao na bodi ya shule, na tumeamua kwamba hatutaweza kufunga kwa sababu kuna nafasi kwingineko ambako hawa wanafunzi wanaweza kujisetiri kwa muda wakati ambapo hatua zinachukuliwa za kurejesha shule katika hali yake ya kawaida. Ngĩribotera Muthingi TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Yune wa Wambui.